Kumo kiambĩrĩria gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ya bũrũri gũcirĩrĩra itua rĩa ũhotekeku wa gũkũnjithia ambunge ibarĩ ciao mbere ya mwaka wa gĩthurano kĩnene, mĩguĩ na ũrũrũ wothe werekeirio kũrĩ mũcirithania mũnene ũrĩa wĩrĩte president atĩ no arute watho wa kũhinga mbunge. There are things that you do even if the constitution is explicit, but you must look at other factors. Public interest, wisdom. There must be wisdom. The matter has now gone to the president, who will either decide to dissolve parliament, or because there is that lapse in the constitution about timelines, he can choose to dilly-dally. And if he wanted to help parliament, for instance, he can choose to dilly-dally. Thutha wa kugeria maita karondo kuhitukia watho wa kuiganania iturwa cia wathani gatagati ga athuri na atumia, mũmbunge wa kinene Chris Wamalwa oigĩte atĩ ambunge makiorota mũcirithania mũnene marerikane ciara ithatũ nĩo cimũrĩkĩte. Wamalwa atumũrĩte ũrugarĩ wa mwanya mbunge-inĩ akiuga atĩ na hau kabere mahaki na njĩra cia wara cikoretwo cikĩhũthĩrwo nĩ ambunge amwe kũgũithia watho ũyũ hĩndĩ ciothe wakinya mbunge-inĩ. Agĩitĩrĩria kĩronda gĩkĩ cumbĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM oigĩte atĩ ambunge atumia makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere mĩcoro-inĩ ĩno. In the cabinet itself, there's not do that gender rule, Mr. Speaker. This parliament has worked extra hard, Mr. Speaker, to achieve this. And the many legislators who are shouting outside there, particularly our female colleagues, they should stop pretending, Mr. Speaker. We've been in this parliament, and the time of voting when it was here, they were away in New York to gain allowances, Mr. Speaker, as opposed to advancing this. Mr. Speaker, we will not get to the bottom of it by attacking each other and bad-mouthing each other and trying to put each other down. We will only resolve this matter with the unity of purpose that the Honorable Adan Duale mentioned. The reason why this thing has been failing is because of the attitude of sometimes of our female colleagues. Because when you talk about gender, they are shouting. And the truth is, Mr. Speaker, I know you challenged Honorable Chris Wamalwa. The truth is that day, there were a good number of women members of parliament who are not in this house. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi anyitĩrĩire atĩ bunge ya bũrũri no ĩgũthiĩ na mbere na mĩhang'o yayo o ta mũtugo, cikaro ciothe nginyagia cia kamĩtĩ, akiuga cigũthiĩ na mbere ta ũrĩa cibangĩirwo, na igũrũ rĩa ũguo ambunge no megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mĩcara yao ta ũrĩa yagĩrĩire. To say that we have been carelessly lazy as members of parliament, it's not a kind word to use on people who have been elected. It was not exactly legal. It was a politically expedient decision that was made, and the genesis of it was the composition of the delegates in Bomas. Bunge ya bũrũri yugĩte atĩ he bata wa kũmenya mendekithia mamwe marĩa me gatiba-inĩ matingĩhota gũkinyĩrĩka, na gũkĩrĩ ũguo he bata wa gwĩka mogarũrũku watho-inĩ nĩguo maũndũ ta maya maikio nja, bũrũri ũtwarithio na mbere nĩ maũndũ marĩa mangĩhota gũkinyĩrĩka na ihenya hatarĩ kwĩgũma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.